Na mohoro bere atwikirite ne gukwirite ni tugukora tugethie mwena wa Kasarani kuria mwandikito wa mohoro Wanjiko wa Kimaniare. Wanjiko ugikora ni uratwamukira na njira egwete hihi meharia ma kwihitithia president wa gatano William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua makinyete ha. Niulize swali. Thegio muno wa Geshi guku ni kiharo-ini gia Kasarani kuria president muthure akehitithio muthenya wa rucio na kiria kirathi na mbere thiini wa guku kiharo-ini gia Kasarani ne gutiriha mihango ya mehaririria iria irathaganio ni maofitha a mbirarũ na ndagika nini ni makorwo marikiriria mihango iyo iria ni hamwe na guthagania uria magakorwo magithagania muthenya wa rucio igongona riu riothe baranginyo na mamwe ma maundu maria marikia kuhanika ni ta guthoitha uria magathoitha muthenya wa rucio na kuruta federa ya president uria urathi Uhuru Kenyatta na ningi gugikira na njira ya muhiano gwikira federa ya president uria ukatuika president akihitithio muthenya wa rucio William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua na wini kirengenda gukuonia haha haria urona mbere yakwa muhuri wa bisha witu John Gitonga agikuonia ni uria haria president muthure agakorwo akihitithirio ni igoti na ririkana mihango ya igoti igakorwo igithaganio ni jaji munene Martha Koome agitongoria registrar wa igoti itugiru ni gukorwo nio magakorwo makimwihitithia muthenya wa rucio undu uria ungi ni ati mehaririria macio makirikirira mwena ucio mwena uyu ungi nakuo ni turona ati ite ciothe ni hariririe ni cihaririirio kuria ageni agitio magakorwo maikarite ririkana ati ma president kuma mabũrũri 20 ni matanyitwo gukorwo magikinya thiini wa igongona riri muthenya wa rucio na toguo ati nao a Kenya makinya 60,000 onao ni matanyitwo gwikira uira kwihitithio wa president muthure William Ruto o hamwe na munini wake Rigathi wa Gachagua na ningi ugifara mweno haha nugamite hari na gite kiria gigakorwo giikarirwo ni president thutha wake kwihitithio agakorwo aikarite haha nake munini wake agakorwo aikarite mwena uyu ungi uguo otaguo urona guku maundu mathiite na mbere kunyita thing'ani gukorwo maofitha a mbirarũ aria mako makinyitanira amaini ariera-ini na thenyumu ni marikireirie mihango ino o wega na munini wa munene wa mbirarũ niwe Francis Ogola niwe utindite akithaganio kurugamirira mihango ino yothe na ririkana ati rucio ningi ni gutanyitwo ni gugakorwo na parade iria igakorwo igitabanio ni maofitha a mbirarũ uria ugakorwo wa mwanya kuri a Kenya makirima a Kenya aria magakorwo makionera igongona riri ria kwihitithia president muthure na munini wake na mihango iyo igakorwo igithaganio ni Francis Kinanga no ugakorwo ugithurima major no ugakorwo ugithurima mihango iyo yothe ya gutigira ati parade iyo ni yakinyanira ririkana ati Geshi guku kiharo-ini gia Kasarani a Kenya ni manyititwo ugeni nigetha magoka magagikira woira igongona riri thiku nini thutha wa igoti itugiru gukindira uhotani wa president muthure undu uria ungi ningi ni ati andu aria magitanyitwo gukorwo magitabania igongona riri makinyita itemi hari gutigira ni marikira riri ni aini na aini acio onao ni megwikinyitie igongona-ini riri magithagania uria magakorwo magitabania nigetha magagicanjamura a Kenya ririkana ona president uria urehera president Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gana korwo agikinyia nigetha aneane ruhiũ ruria rukiukaine ta sword kuri president uria ugakorwo ukiingira muthenya wa rucio na njira iria agakorwo akineana president uria urehera agakorwo anengeretwo ni maofitha a mbirarũ nigetha oke aneane akinengere president wa gatano wa bũrũri wa Kenya na ningi ririkana ati president Uhuru Kenyatta ndangithaganirio igongona o riothe ni gukorwo ni arikitie guthaganirio ni maofitha a mbirarũ ari ta munene wao na ni riarikirire muthenya wa gatano no kiria ageka aingira ni agoka na ni agakagua kurikana na maofitha a mbirarũ ria matutariirie aingira ni agakagua iri njira ya kunyita ugeni president wa gatano wa bũrũri ni agakagua acoke aikare thi igongona rithi na mbere nayo igoti rikioe mihango yo kuma hau nayo nao maofitha a mbirarũ moe
mwaro wa gutongoria igogona kana guthina mbere na igogona ria kwihitithia president wa gatano wa bururi William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua Winnie Muriuki. Katho cia mwanya wa jiko na muthenya wa rucio ni tuwe ati president wa gatano niwe William Ruto na munini wake magire gukorwo mehetithitio gatagatika thaa 4 cia kiroko na thaa 8 kuringana na watho. No tugithie na mbere na mohoro bari cia Ngare na Degodia iria cikaraga county ya Garissa ni cigwithanirie kuhimbiria thayo kuma riu na guthie na mbere na njira ya kunina bara na njuragano iria ikoretwo gatagati gacio. Mucemanio uria utafanitio ni athuri a bari ciere cia ruriri rwa Somali wiguithanirie kuhorohia bara na njuragano na kurihana hathara na bara iria ikoretwo ikihirira muno ni undu wa itumi cioteti makiria geturoini kia governor wa Mandera na iturwa cia abunge a county yo bari mwe ikienda andu ayo makorwo mari ituroini ciothe nayo ingi ikiregana na ikinya riu ona gutwika ino ni bara ikoretwo kwa ona bururi utari wagia wiathi. Hii mkutano kusudi yake, sababu yake kuu ni kuna vitu maafa mingi imetendeka miaka kadhaa, miaka 3-2 zilizopita kati hizi jamii ambaye hawajasuluhisha. Haswa sasa tulileta jamii kutoka Malkamari, Banisa na Ramo. Leo wameongea, jana juzi Degodia walikaa kando, jana Ngare walikaa kando. Leo tulileta jamii yote mbili pamoja na wamesikizana. Na itaendelea kuwa na amani inshallah, na wasihi kwamba wananchi wa Mandera mahali popote waliko wananisikia, tuchukue amani. Amani muhimu sana. Tuchukue amani kali kama tulichukua leo, kama wazee yenu tumechukua amani kabisa, na tuunge mkono kwamba hii serikali yetu mpya ambao amani inaendesha vile inaendesha amani, tuunge mkono kama wananchi wa Mandera. Amani muhimu sana, tuende mbele na tuendelee mbele. Tuthie county ya Kirinyaga kuria arumiriri a kanitha itiganite kuma county yo ya Kirinyaga ni mathingatite a Kenya metikire guikarania na thayo makiria thutha wa kuringa makombe moteti na thayo wa ikiro cia iguru. Tugithie na mbere na mohoro ngero riboti no irathie igithondekagwo no tugithie na mbere ni kurari no ogenu kana ogemu wa mwanya tauni-ini ya Narok hindi iria arutwo a secondary ya St Mary Stephen Koitoi manakungwagira umwe wao akikunurwo ta mufea Peter Kialo wokuru wa miaka 30 akirikia mathomo make thukuru-ini no na thutha ucio akoretwo akiginya na gukinyaniria ritana riake ria gugatwika mufea na thutha wa mathomo county-ini ya Meru na mabũrũri ma Tanzania na Zambia kiroto giake ni gikinyanĩire. Wangari Maria Muigana na riboti yo. Muthafara wa gukungwira Peter Kialo mwanake wa mbere kuma thukuru-ini wa St Mary Stephen Koitoi gutwika fatiri urambiriirie kihingo-ini gia thukuru ino. Gari iria iramukuite iragemetio na baruni na mahwata ngari yo hiki gukwitongoretio ni anake a thukuru ino mehumbite matonyo ma mirani na wairetu marirukite na ugemu wa mathaga ma mathai. Nacio scout cia thukuru ino iramaumite thutha cigithoithaga nao arutwo angi marumireire makeinaga. Miruri ya nyimbo cia gukunguia cia kanitha wa Gatoreki noyo iraigwikaga muthafara-ini uyu ugitwikania matura ma Majengo ni Koitoi na mangi tauni-ini ya Narok. Utongoria wa thukuru ino ugite thukuru ino kuruta fatiri ni undu wa mwanya kuona yanaruta andu megatu na mari utaramu wa maundu matiganite no riri nirio rita ria mbere iraruta mufea. We thank God that Peter has become one of them that has chosen to come to serve the Lord. As a school, we are so privileged to have the firstborn of this school, one of its own kind,
becoming a priest. Thutha wa kurikia mathomo make mwaka wa 2008, Charo athire thukuru wa ufatiri wa Meru. Thutha ucio agithie mabũrũri ma Tanzania na Zambia kwenjera kiroto giake, undu uria maugite ni wa kuhe mwihoko arutwo angi kumonereria gutire kiroto gitangikinyirika. Kwa wote ambao wanasoma hapa kuwa wito uko na utakapoitwa uitike. Tunatarajia wanafunzi wengi watajiunga na kwa mapadre na wengine kukuwa matawa. So ni changamoto na ameweka hii shule kwa kiwango kingine cha juu. Charo ni atugiritie arugamiriri na arutani a thukuru ino, akiuga nio makoretwo mari muthingi wake gukinyaniria kiroto giki. Shule hii ilinijenga sana, ikanipatia discipline, na wakati niliingia katika shule hili tulikuwa na misa kila Ijumaa, na kupitia hiyo misa wito wangu ulianzia hapo. Peter Chalo egukorwo agitungata mwena wa Subukia. Gerifotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Tukithi kaunti ya Homa Bay na thutha wa miaka 25 ya gutenderia urimi wa baba, arimi kuma gicigo kia ubunge gia Karachuonyo kaunti ya Homa Bay ni macokereirie urimi uyu mena mwihoko ati thoko ya baba ni igucokereria wathani-ini wa President Muthure William Ruto. O ni thutha wa kumerira ati ni mekwamukira kana ni ekwarahura kiganda gia Kikomi na iganda ingi cia baba guku bururi-ini. Jaga wa Boy na ripoti yo makiria. Mihango ya arimi a baba mekirire gucoka mugunda, urimi uria maugite mateaneirie miaka 25 mihituku thutha wa iganda iria cia maguragira magetha mao kuhingwo. Maugite macokereirie urimi uyu na witikio ati iganda cia baba iria ciari gatu mwena uyu ni ikwarahuka ta uria mereirwo ni President Muthure William Ruto. I've got a permanent house with that cotton. I have all my children. There are some in college, some are schooling, and now at home also I have some cattle. I bought with the cotton. Kuringana na Daudi Ondeka, uria ni umwe wa aria mateaneirie urimi uyu, ndagerida kucokerera, amuororete kabere na akamenya hari umithio ugukorwo matuko meguka. So it has been a very, very good business. We encourage people to grow cotton. Ataramu urimi wa baba marauga tiri na riera ria guku niriteithagiriria guruta magetha ma gikiro kia iguru kia baba. Tunafanya demonstration maonyesho ambapo ni tunafanya demo plot ambao wakulima wanakuja hapo kujifunza, kwa sababu tunahimiza wakulima waweze kupanda mbegu za hybrid ambapo zina mazao mazuri, lakini mkulima hawezi kufahamu kwamba ina mazao mazuri kama hata elimishwa. Thirikari ya President Muthure William Ruto ni irigia arimi ni marigaga keheri kigina gia kwaruhura iganda itiganite bururi-ini itemini ria guthondeka mieke ya mawira na kurehe uthii wa na mbere. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jenga Wabui. Kuma kaunti ya Homa Bay tuthi kaunti ya Kirinyaga kuria arumiriri a kanitha itiganite kuma kaunti ya Kirinyaga ni mathingatite a Kenya metikire guikarania na thayo makiria thutha wa kuringa makombe moteti na thayo wa ikiro cia iguru. Nyimbo kigoco na mahoya nicio igemetie tauni ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, etĩkia a ndini itiganĩte magĩtabania mahoya ma gũcokia ngatho kumana na bũrũri kũringa makombe ma ithurano na thayũ. Nĩtũkinyĩte kuonania na andũ nĩ agima, na ũmũthĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ to me nĩ atĩ Kenya has arched. Nĩtakuga Kenya ĩvana ta gacui karacokia. Mahoya maya magomithanĩtie arũmĩrĩri a kanitha itiganĩte na kuria maugite ati ni gikeno kuona bũrũri wa Kenya ũrikĩte gĩthurano na gũtarĩ na ngahĩha. Nĩtũkenyete nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũigua, na nĩkĩo tũkĩte kũmwĩra nĩ wega, tondũ gĩthurano nĩ kĩathire wega, gũtirĩ thĩna warĩ kuo nĩ ũndũ wa mahoya. Matongoretio nĩ mũtabania mũnene wa mahoya maya Apostle Simon Kamau. Atongoria a kanitha maugite ati matacũkĩtie makinya maya nĩguo gũcokia ngatho kũrĩ nyene, kuona atĩ bũrũri wanagũmĩrwo nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano. Na thayũ cio thiĩ na mbere o nginya tamu cia mũthamaki ũrĩa wĩkuithire na ũrĩa ũngĩ agoka tũthiĩ. Rĩu nĩtakuga twĩ in a new move, we are in a new wave. Kanitha no ĩikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a ũteti gũkũ bũrũri-inĩ,
ukienda mathio na mbere na kurumia na kuhunjia thayo kuona ati Akenya ingi makoragwo makirumirira uria atongoria aya mauga. Na no twende kuona unyitaniri gatagati-ini ga atongoria itu aria maracindire na aria maracindirwo, no twende kuona makinyitanira nigetha bururi witu thie na mbere. Oho no mahoire urumwe uthie na mbere na guthingatwo niguo bururi uthio na mbere na mihango yaguo ta mutugo. Nito no nyende gwita atongoria othe aria turathurirwe namo tondu Kenya ni ya Ngai. Handu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Ni wega Boni wa Thuku tuthie kaunti ingi kuria thutha wa President Muthure William Ruto kwanirira arikia kwihitithio ni kuheana thogora mweru wa fertilizer kiumia giki. Ataramu a urimi kuma kaunti ya Trans Nzoia ni moriti atongoria na makiria abunge metikire kuhitukia mawatho ma kwarahura urimi na kugacirithia thoko ya irio guku bururi-ini. Cheka Wabwe na ripoti hiyo. Kaunti ya Trans Nzoia ni mwe ya kaunti iria ihunagia gicunjĩ kinene gia thoko ya mbembe bururi-ini, na o mwaka arimi magethaga makonia milioni 6 cia mbembe. Arimi maugite matikoretwo makiandikithia baita ta matuko ma tene kumana na thogora wa iguru wa fertilizer, kironda kiria kiongereirwo cumbi ni unyihu wa imera cia mbura na gucungiririo kunderu wa magetha. Kwa sababu ukiangalia bei ya mbolea, bei ya mbegu imeenda juu sana, na wadau katika sehemu ya ukulima wanatarajia kwamba the 13th parliament ita address kurudisha chini the cost of farming in this country. Tuna imani na matarajio kwamba tunaenda kuwa na ule chakula ambacho kinaweza tosha wananchi na tuweze kupigana na njaa katika nchi yetu tukufu, pia katika hali ya kuzingatia mazingira yetu, katika hali ya kuzingatia ile kutunza udongo wetu, na katika hali ya kuzingatia kutumia virutubishi hai kwa wingi. O wataramu urimi ni moriti arimi metikire kuyukia mathomo ma njira cia kiriu cia urimi itemi-ini ria gwithema hathara. Haitoshi tu kusema hiyo mahindi iko na potential ya kuzaa mazao mengi, lakini fertilizer ambayo inatumika, ambayo ni quality mzuri, ambaye pia inalingana na mchanga na inalingana na variety, mimea, inapaswa pia wakulima waweze kuelimisha na wajue. Kahinda-ini gaka arimi ni mahocetie mwihoko wao kuri kiraniro gia President Muthure Ndagitari William Ruto gia gucokia thi thogora wa fertilizer kiumia giukite. Matarajio yangu kwa hii bunge ni kuloa cost of production, maana unga umeenda juu sana, maisha yameenda juu, yani gharama imekuwa iko juu. Kama wangetupunguzia iende chini tutashukuru. Maugete arimi mangihurwo njeki ni thirikari na mamukire mathomo ma kugacirithia urimi wa mbembe, kaunti ya Trans Nzoia ina uhoti wa kuongerera gikiro kia magetha ma mbembe kiria kirugameire ngunia milioni 6 o mwaka. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njenga Wabwe. Nadere President Uhuru Kenyatta atanyitwo kuneana matamu make ma wathani muthenya wa rucio thutha wa kurikia itena riake ria miaka 10 ya wathani. Akenya aige marena maundu maria maririkanaga wathani wake na njira ya gukinyanirio gwa tabarira itiganite ciothi wa na mbere. Kaunti ya Nyandarua muingi ni urerahira gukinyanirio gwa tabarira cia waki wa barabara na utambia wa mai ma ndobori temwe kana taimwe cia tabarira iria thirikari ya President Uhuru Kenyatta irahotire gukinyaniria. Mwandiki witu Peter Mwangi alina ripoti yo makiria. President Uhuru Kenyatta akoretwo wathani-ini kwa ihinda ria miaka 10 na akirikia itena riake aikaria kaunti ya Nyandarua kuria eranire gutuika gavana wa keri kuma mwaka-ini wa 2017 iguru ria Francis Kimemia uria wathurirwo maramuririkana na njira itiganite. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee uria urari mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni hamwe na atongoria angi mugite President Uhuru Kenyatta ni arahotire kuiguithania bururi, undu uria uramuhotithia gukinyaniria tabarira cia ukuria na uthii wa na mbere. Ukuria uria arehe thiini wa bururi wa Kenya, President wothe uria uguka thutha uyu ni agukorwo na wira munene muno wa gukira kana wa kuruga ukuria ria arehete. Ni wega gwika kindu itagwo auditing. Audit ni kurora maundu ni mariku eranire na ni mariku ahingitie
na maria mangi barabara citũ ũhoro wa gĩthomo nĩatureheire ũhoro wa CBC na nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa ngwĩciria nginya mũciari wothe ũrarera na ũrĩa ũrenda ambition ya mwana wake nenehe agetĩra. Kioni augĩte President Uhuru ni arahotire kuiguithania ndũrĩrĩ hakuhĩ ciothe iria ciũmbĩte bũrũri wa Kenya. Ati kuma 2017 nginya hau 2022 tutituona mundu weteru hanga kihanyukio riongi ona kana kundu wa rũrĩrĩ gũkanĩra na rĩa rũngĩ. Macio nĩ maũndũ utangĩhota kuiga thutha wa kĩndũ kĩngĩ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Ũngĩrora kago nĩ maũndũ ma ũkũria barabara, mathukuru, mbeca iria irathiĩ matũũra-inĩ, maũndũ macio mothe nĩ maũndũ tugacoka gũikaraga thutha twĩyũragie no Uhuru ya twarumaga. Arauga tabarĩra cio kũrĩa nĩ igũtũma President Uhuru akaririkanagwo nĩ njiarwa nyingĩ, aikari matiganĩte makĩnyita mbaru mĩario yake, amu waki wa barabara nĩ ũkũmahotithia gũtwarithia mawĩra mao na mbere. Bara ĩno nĩtwatwĩrĩte twĩrĩirwo na nĩ ũtore mũrakĩona nĩ wendo nĩ thondeke. Huo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa niĩ ingekenera. Alijaribu kuunganisha Wakenya kwa kitu kimoja kwa misingi ya kikabila, akatuletea maendeleo kadha wa kadha. Thitima igakinya mĩciĩ gwitũ, tukona barabara njega, thirikari yake nayo ĩgatũteithia, tukona mawĩra, barabara igĩakwo, thitima igĩkĩrwo, tukaheo wĩra kwenja marima, tukauga nĩ thengio kwĩ Uhuru. No ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na amwe ao marĩ na mawoni ngũrani, makiuga kũrĩ na maũndũ maingĩ President Uhuru eranĩire na ndanakinyanĩria. Nĩ twerirwo ũhoro wa Pace Dam na Marewa Dam, no rĩu ũngĩthiĩ ground handũ hawatina kĩndũ kĩrĩ. Kioni ongereire atĩ wathani wa President Kenyatta ũrĩ na ngũrani nene na President anahau kabere, amu nĩ arahotaga kũrũgama na mũrũgamo wake kĩũmbe o ũndũ ũmwe na kũiguithania na Akenya ikĩro itiganĩte. Na ndangĩrendire mũndũ ũreciria ũrĩa akũiya indo cia mũingĩ amũkuhĩrĩirie, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno gĩatũmire Morano na deputy wake. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mtu mcheshi, alikuwa akifika kwenye sehemu za watu hivi, yani ni mtu mwenye anaongea na watu vizuri. Agĩrokire gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ tũramuonaga akĩhota interact na andũ wega, kũrĩanĩra na andũ, kũmageithia, kwaria rũthiomi rwitũ. Tabarĩra ta ici cia maĩ na barabara no mamwe ma maũndũ marĩa aikari a kaunti ya Nyandarua maririkanaga President Uhuru Kenyatta namo, gũkũ magĩkĩrĩte na kũrĩ thirikari ĩroka ya William Ruto gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra ta ici. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Nyandarua tuthie kaunti ya Kwale kuria ameba a kiama kia Amani National Congress kaunti ĩyo ya Kwale kiria kiri mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza nĩ morĩtie President Mũthure William Ruto ahingie kĩranĩro gĩake gĩa kwamũra gĩcunjĩ gĩa 50 harĩ igana kĩa atumia gũtungata ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ yake. Makĩaria marĩ mwena wa Diani maugĩte atĩ kwamũrwo gwa atumia nĩ gũgũkindĩra ũtongoria mũkinyanĩru bũrũri-inĩ rĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia kĩrathurirwo iturwa-inĩ cia gavana na obunge. Ameba acio oho nĩ mendekithĩtie andũ arĩa marĩ na mawathe na arĩa maumĩte ndũrĩrĩ nini maheo mweke gũtungata thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Dr. William Samuel Ruto alikuwa akitembea, alikuwa anasema katika uwakilishi wake wa nafasi za uwakilishi kikazi kutoka ngazi za juu mpaka za chini atakuwa anazingatia ule uwakilishi wa mseto wa jinsia mbili, na uwakilishi wa mseto ni ile 50-50 kwa wanawake na wanaume. Na katika hali ya kuangalia jinsia pia tusiwasahau ama tusiweke kando wenzetu ambao wanaishi na uwezo maalum. Kama vile tulipokuwa pamoja na wao tukitafuta kura, tuko pamoja na wao kwa hali na mali, kwa lolote lile ambalo litakuwa linatokea katika nchi, wajue kwamba Kwale wako na watu ambao wako nyuma yao na wanawasupport, wanapatia full support. Ndiposa tunajipanga kama wana ANC hapa Kwale kwenda kuhudhuria kuapisha kwao kule Nairobi. Tuwape nafasi ya kufanya kazi, na nisikana kwamba tumeshindwa kwa sababu hatuwezi. Tutawasaidia kulingana na zile ndoto tulikuwa nazo za kuongoza. Tunashukuru Mheshimiwa Dr. Samoei Ruto kwa tumeweza kumpatia kura, na tunaomba tuweze kushirikiana naye.
Na thutha wa gutangika wa kahinda ka mwaka ũmwe na nuthu thutha wa kũgĩa mũtino, Hamisi Mwanaharani ũrĩa nĩ mũikari wa Ngolini County ya Kwale rĩu ena mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ thutha wa gwĩkwo operation ya spinal cord. Mwarahani agĩire na mũtino wĩra-inĩ wake wa gũtwarithia nduthi mweri-inĩ wena mwaka mũthiru, na aratwire ũrĩrĩ nĩ kwaga mbeca cia gwetha ũtungata wa ũrigiti ũrĩa ũrabataraga ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. No rĩu Mwarahani nĩ egũkorwo akihũthĩra gĩtĩ gĩa gũtindĩkwo, na arauga atĩ ũrigiti ũrĩa onete nĩ ũkũmũhotithia gũtindĩka mũtũrĩre wake, na arawamũkĩrire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kwale. Sababu hospitali nitoka mwezi wa 10 hivi ndio walikuwa na mgomo ya. Sasa nikakaa pale nyumbani kama wiki ya kwanza, wiki ya pili nikapata Dr. Mamlole. Nikaongea naye. Sasa nilivyoongea naye akanifanyia organization na Dr. Mustafa. Akanambia venye upanini accident ilikuwa ya muda mrefu itabidi chuma, kwa sababu alisema kama ingekuwa ni 15 to 10 days ingefanyika tu bila shida. Sasa venye ilikuwa imechukua muda akasuggest mambo na chuma ikawa ni 100,000, lakini sasa kwa kuna pesa kabidi mambo na kurudi tena nyumbani. Mimi kuendeleza kimaisha, chochote chenye nitapata ni mfano mtu akinishika mkono akiniambia fanya hiki fanya hivi, mimi nitafanya, kwa sababu siwezi chagua kazi. Hana chochote, hata pesa ya chakula yenyewe ni shida, alafu namwambia aende operation ya 100,000 kuendelea mbele, inakuwa ngumu kwa jamii kama hizo. So lazima tupeleke policy, na mimi niko tayari kuleta mswada au policy ya kuweza kukabu zile jamii maskini, wawezeshwe kimatibabu, iwe akifika anaweza kupata picha, anaweza kufanyiwa matibabu ya hali ya juu ambayo mtu mwingine angekuwa amekwenda hospitali kama Aga Khan angekuwa amefanyiwa. Na kwa saizi anaendelea vizuri, ambayo amewekewa makataa ya siku 2, ambapo anaweza baada ya siku 2 tunaweza kumkalisha kwa kiti ambacho mheshimiwa amemletea. Natumai kiti hiki kitamsaidia kwa shughuli zake za kila siku, ili kukaa kumpatia mobility. Schoolflix Data Pass is back. Now you